Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Atomo 20 kamwari ka 28 nginya ka 38. Ni undu ucio kimenyagirire inyue ene ona mumenyagirire ruru ruria Roho Mutheru amunengerete murumenyagirire. Reithagiai kanitha wa Ngai uria watwikire wake ni undu wa gikuo kia Muriu. Ni njui ndarikia guthie ni kuri ukandu mahana ta njui ndeani gatagati-ini kanyu aria mataricayagirira ruru ruru. Ningi gatagati-ini kanyu inyue ene ni kuriuma andu mekwaria maundu moru ma kuguciriria andu aria metikitie mamarumirire. Ni undu ucio ikaragai mwihugite mukiririkanaga ati ihinda-ini ria miaka 3 ndiatigithagiria kumutara utuku na muthenya o mundu ngiitaga maithori. Riu ni ndamuneana moko-ini ma Ngai ona kuri uhoro wa wega wake uria ungihota kumuthondeka wega murume na umuhe irathimo iria Ngai aigire andu ake. Nie ndire nderireria fedha kana thahabu ona kana nguo cia mundu. Inyue ene ni muĩ ati ndarutaga wira na moko maya makwa niguo ndionere kindu kiria kimbataragia o hamwe na andu aria twakoragwo nao. Maundu-ini mothe ni ndimuonetie ati mwaruta wira na kio ta uria ndutite no nginya muteithagie aria matari na hinya mukiririkanaga ciugo cia Mwathani Jesu ati kuheana ni kwega kuri kuheo. Nake Paulo arikia kuuga uguo agituria ndu hamwe nao othe makihoya na othe makirira makihimbiria Paulo makimumumunyaga mena kieha muno ni undu niamerite ati matikamuona ringi. Nao makimumagaria makimukinyia meri-ini. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 68 na ricokia tugucokia tau. Inirai Ngai inyue mothamaki mothe ma thi. Inirai Ngai inyue mothamaki mothe ma thi. Ngai onania hinya waku uria wanahuthira ni undu witu umite hekalu yaku iria iri Jerusalemu kuria athamaki makurehagira iheo. Icokia inirai Ngai inyue mothamaki mothe ma thi. Inirai Ngai inyue mothamaki mothe ma thi, inai mukigocaga Mwathani uria uthiaga haicite iguru riria rituire ho kinya tene na tene. Tathikiririai uria araguthuka na hinya. Ganai hinya wa Ngai uria uthamakagira Israeli. Icokia inirai Ngai inyue mothamaki mothe ma thi. Hinya wake wi kuu iguru. Ngai nduri wa kuguoyohithia riria uroka umite handu haku haria hatheru. Ngai wa Israeli niwe uheaga andu ake uhoti ona hinya. Icokia inirai Ngai inyue mothamaki mothe ma thi. Rwimbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Tondu uhoro waku ni wa ma, matherie na undu wa uhoro uria wa ma. Haleluya, haleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Johana 17 11b nginya 19. Yesu akiroria maitho make na iguru akihoya atiri: Awa Mutheru, mamenyagirire na hinya wa ritwa riaku, o ritwa riu uhete, niguo matuike omwe, o ta uria nie nawe turi omwe. Riria ndirakoragwo nao, nindiramamenyagirira na hinya wa ritwa riaku, o riu uhete. Nindiramagitagira na gutiri ona umwe wao urorire, tiga o mwana uria wakura, nigetha maandiko mahinge. Riu nindiroka kuri we, ndiroiga maundu macio mothe ndi guku thi, nigetha magie na gikeno giakwa kiri gikinyaniru ngoro-ini ciao.
Nĩndĩramahete ũhoro waku, na andũ athĩ makamathũra, tondũ otia gũkũ thĩ, o ta ũrĩa onaniĩ itarĩ wa gũkũ thĩ. Ndirakũhoya atĩ ũmarute gũkũ thĩ, no ũrĩa ndĩrakũhoya nĩ atĩ ũmamenyagĩrĩre kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. Amu o ta ũrĩa onaniĩ itarĩ wa gũkũ thĩ, noguo onao matarĩ a gũkũ thĩ. Matherie na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro waku nĩ wa ma. O ta ũrĩa we wandũmire gũkũ thĩ, noguo onaniĩ ndĩmatũmĩte gũkũ thĩ. Nĩndĩtheretie nĩ ũndũ wao, nĩgetha onao matherio na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Paulo arĩria atongoria a kanitha wa Efeso, amera maikarage mehũgĩte na marũmbũiye na mamenyerere mĩoyo ya etĩkia, nĩguo matikoime njĩra-inĩ ya ũhoro ũrĩa mwega, ona anabii a maheni arĩa mahananio na njũĩ mangĩgamba atĩa. Agĩcoka akĩmahoera wega wa Ngai ũikarage hamwe nao, nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩmatheragie. Nake Yesu akĩhoera arutwo ake makorwo me kĩndũ kĩmwe, na Ngai amagitĩre kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. Maya nĩmo mahoya maitũ, ona twĩ gũkũ thĩ tũkamenya atĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ, na tũngĩruta wĩra wa Ngai na wĩhokeku, tũtegwĩtigĩra kũmenwo kana kũnyũrũrio, nĩtũrĩtheragio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũrania na Ngai tene na tene. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.